Thibitari-inĩ wa Mũrũri Medical gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arwaru 30 rĩu mekũnyĩrio gwetha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ mangĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani arĩa mehĩtĩte kwa gũcokereria wĩra nginya marĩhwo mbeca ciao. Kiroko kia ũmũthĩ, arigitani aya marokire kũigamĩrwo thĩ magĩteta kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 8. Tunataka tulipwe, hatuendelei na kazi kama hatujalipwa. Ile leaks ya kila mara next week, we are tired of it. Tunataka immediate action. We are ready even for the next move. If it is for petition, we are ready. Na hatujalipwa na tuko na bills, tunafaa kulipa. So tunaomba tupewe haki yetu. Tunahitaji pesa yetu. Watoto wetu hawaendi shule, wao tunateseka, tunataka pesa. Matongoretio nĩ Nancy Muriuki maugĩte moete makinya maya ma gũtiganĩria arwaru kumana na kũhinyĩrĩrio nĩ ũrũgamĩri wa thibitarĩ ũyũ, akiuga makoretwo na kĩgirĩko kĩnene. Tuko na patients 30 na sasa kama hatujalipwa, we don't see the reason hata kama tunawahudumia for us continuing working. Juu hiyo nayo hapana, tumeteseka. Our kids are at home, wanataka kuripot shule, na hii kitu ya promises every now and then, we are tired of it. Tunataka hata sisi tukilipwa tuweze kupeleka watoto wetu shule. School fees nio nene, mavuku nimo maugotire, wathi kuria mavuku rero gotire. Alafu hizo vitabu pia zinataka pesa, yani ni irenda mbia. Katukuruta mbia kuna mena mbia sieto mekarĩrĩte thĩna nĩ arive. So matove mbia sieto today, na kama watatupatia pesa nĩtũgũcoka wĩra o ũguo tu. Muriuki augĩte makoretwo makĩgeria kwaranĩria na arũgamĩri kwa ihinda rĩa mĩeri 8 makĩrwo atĩ thibitarĩ ndwamũkĩrĩte marĩhi kuma kũrĩ NHIF na SHIF, kĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtũmĩrwo mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Yani nĩ maragĩa mbia na matirenda gũtũva mbia. Of which ogunira ũrathi ũkĩmũragia ũmũthĩ kũrathi atĩ overambi agakwĩra ai ngoja etera vanini kiumia gĩũku nĩ nginya o mweri mũku. Tarĩu no kĩrava December ĩkĩanjia nerirwe eterera kiumia gĩũku, ngetera kiumia kĩa mbere gũtie mbia nonire, kiumia gĩa kaĩrĩ gũtie mbia nonire, nginya nĩ mũnogu gwĩtia mbia. Na thutha wa kũgeria gũkinyĩra ũmwe wa arũgamĩrĩri Simon Mburu, augĩte thibitarĩ ũyũ ndũrĩ ũramũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 11 kuma kwĩ NHIF na rĩu SHIF, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thĩna ũcio wa ũnyihu wa mbeca. Tukiongeresha kwa management, tunawaongeresha the directors. Saa zingine I remember very well alikuja akatwaindi atatulipa, NHIF ikilipa. Ajai tulipa, ajai eka pesa yoyote, SHA na SHIF ikaanza, hatujai ekewa pesa, tunaambiwa hawajai lipwa, na hospitali zote kwa hii county wamelipwa, even those under private sectors. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.